Tuketi tafadhali. Akristiano akaratina ni ngumugeithia na ngeithia andu a mwathani witu Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Ngeithiria riera-ini tiga makoro. Haleluya. Ndiramenya ndire mugeni muno guku kanitha uyu tondu ndatungataga miaka 11 ono 12 urathi guthira. Koguo aria makiri atene ne manjui oni undu wageni ne magiukite. Njitagwo John Muhinyia na Jesu mwana Ngai ni muhonokia wakwa na mahinda mande atungata PCA Kitengera Parish, Kajiado Presbytery, Nairobi Region. Na ningoda kwambiria gucokeria mutungatiri witu wa parish ino ngatho ni tondu ria aramenyire ndi rutha ni aranjuririe na gitio njuke njarie na inyuĩ kiugo kia Ngai umuthi na Sunday ngihunjia kuria gugwitwo Siloam na ngucia ni magimenyire aingi ndi rutha tondu Sunday ciakwa ciothe ni booked nginya ngagicoka na kuria Nairobi. Guku nikuo gwitu mucie aria matakioi na koguo ngiukite mucie na thengio chia ni undu witikira njuke guku kwanyu. Rimwe ni ndiiaga ta hindi ya groups ngahitha hari uguo na andu amwe makanyona makambiria kunjira ngeithania no PCA tutiukaga kugeithia kwariria andu mutungatiri tutamwirite ni turoka riu ningi mwirite ni unjitite koguo chia ukimwire thank you very much nimeshukuru. Ndina mutumia wakwa ni guka mugeithio no ko mathaa ni mathiete ndaike imwe tu etha njoke heane sermon ta 30 minutes na nigetha turikie. Bwana asifiwe. Kaito nogire mwathani agocwo itago Esther ni honokete Jesu ni mwathani ngakena ni tondu wa gwitanio na Kristo korwo twari murata mwega na ngakena ona ni guka guku riria twikuo tuthomaga Siloam district ya Galili na ningenaga muno ni gwitanio na Karatina Parish to twagituraga guku Ngai amurathime na mwende. Kuri andu maretwa busy muno matingihura mutumia akwa ruhe. Ekei tuhoe. Ngai ni twanyiha na nigetha uthamake. Ni twakira na nigetha riu warie kugera kiugo-ini giaku. Ni ngwaria na andu aku mwathani huthira ta uria ungienda na ucamanie na mabatara maitu. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you very much, Health Board, and a very good presentation. Nidakena na koguo ni mwahuthia wira wakwa ndigutinda ngiaria ndeto icio cia alcohol disima na water fikido sana. Riu tuingire kiugo-ini gikuhi muno ni njui ni thaa 7 na andu ni mambiria kuhuta na mathomo maitu meri mararia horo wa family igire. Andu Ngai ni muranjigua. Riu family ici ciahetwo mweke ni Ngai wa guikaraga ta family. No ni kuri family itaikaraga ta family ndikota kuhuthira kiugo kiu tondu ndamwiraga ndi muhoreri na ndio muhoreri ona riu magaikara ta guruki na rocio muriganitie okorwo ndrathinio ni sura yake okorwo ndrathinio ni sura agikorwo ni athinio ni sura ndugatinde ukimurora ungiona atagukura umenye ni athinio ni sura. Riu kimurie kwanyu muikaraga atia family yanyu. Riu undu ria turakiona ha ithomo riri ria mbere turona the first family on earth. The first family on earth. Family no igaikara uria guikara no ni maroneka ni kuragia na baria iramatigithukania na Ngai na ukagia na baria iratuma nginya kugie na njoragano. Church, are we together? No, ukimenya at this time, according to this story,
Kuronekana andu thiini wa thi hindi o mariana. Adam, Eve, Cain and Abel. Ni murajigwa andu a Ngai. No riu ngithoma verse 8 ni kuri kiundu kiahanika. Mundu gwitwo Cain ni arera mũrũ wa nyina mathie kuria in the field. No mari o kuu ri mutiuge akagutha mũrũ wa nyina na akamũraga. Mabatie guikara ta family, no ni mambiria gukanirira ona riu gikuũ ni gioka. Ni wega kumenya ati Abel ni akua, no thina ria uriho ni ati aciana gutiri wonete gikuũ kia mundu na maitho. Am I communicating? Gutiri mundu oi gikuũ niki. Hii gikuũ monete na maitho no ngana kia mburi iria mathinjaga. Kanitha Ngai ni muranjigua? Hello? Na koguo ona mũragani uyu ndaramenya hasa niki kiahanika, no ni arona mwiri wa mũrũ wa nyina ukomete thi, na koguo ni kuga atiriri mutiuge ni atuika mũragani wa mbere thiini wa thi. He is the first murderer. Why don't you look at your neighbor now? Mweurie neighbor, wahata gukorwo uri mũragani. Na riu population ni yanyiha tondu maumana no umwe ni akua, riu matigwo atatu. Church, are we together? No tokiuga Cain kana Kaini ndoi gikuũ niki, koguo eciragia hihi akira ni gukoma akomete, tondu ni mamenyerete gukoma na magokira magathie wira magakoma magokira. Riu agwiciragia ni akomete, no arageria kumwita ndaretika. Hello? Why don't you look at your neighbor now, neighbor? Are you a murderer? No thomia mwene matwira magatwira ati maybe, the word maybe, Cain did not plan to kill Abel. Maybe he wanted only to punish him. No ni undu wa marakara akiguthana hinya na mũrũ wa nyina agikoma na agikua na ndagukira. And so we may say Abel lay dead on the ground. Na koguo riu Cain akira mundu ni ikara muno na akiambiria kurigwo niki kwahanika. Na hea riu mundu gwitwo Cain arona something wrong has happened. Something wrong has happened. Why? Because the body of Abel was motionless. It was speechless. He was totally silent. Na koguo akambiria onake kumaka. Andu a Ngai, reke njarie na gathugu kanini haha tondu mathira ni gwa githomo. Be very careful to act when you are angry. Be very careful to act when you are angry. Na tondu twaria na githugu kihuthu tuge be very careful even to speak when angry. Angikorwo no athomete wakinya standard 3 guthie na iguru roro cio muniganitie. Angikorwo no athomete wakinya 3 guthie na iguru itikira kumura. Ungiona ta ukora umenyera kinyite standard 3. Riu kimwira na githungu be very careful to act when you are angry. Tupigie Yesu makofi tafadhali. Na tondu muri andu amathira githungu ni wega ngwate hana githungu. Anger gets loose, and before you know, it has gone beyond all bounds. Let me say it again. Anger gets loose, and before you know, it has gone beyond all bounds. Ugakora no ariria we murakaru, ukaria kiugo gia kuraga mundu ngoro. Ti kuraga physically, no araga mundu ngoro. Am I communicating?
ndanacira macira ma andũ no kaigua andũ acio matiganire tondũ mũndũ ũmwe nĩ erire ũrĩa ũngĩ ndingĩenda kũigua kĩmũgambo ta kĩu gwakwa nyũmba na marenda kũhikania. Ĩtĩkĩrai kũrorana angĩkorwo nĩ ũriganĩtie na mũndũ ũrĩ mũciĩ nĩ mũhiku kana nĩ ahikanĩtie mũrore no mũrie kĩmũgambo gĩaku gĩikaraga atĩa nyũmba. Mathaa matiranjĩtĩkĩria. Ndĩrona Bwana Jaga akĩũria my wife. But church, and because you people are from Madeira and I'm also from Nyeri, sometimes they are not able to take church. We say, marajira church. Tini ndauga ni ya mauga. Our church and viewers, let us know this. Whenever brotherhood is violated, the blood of the victims will cry out from whatever the victor threats. Uguo nĩ kuga atĩa? Rĩrĩa twathukia ũrĩa tũbatiĩ gũikara ta family, gũikara ta kanitha, ũkahĩtĩria mũndũ, ũkamũraga manda ĩrĩa ĩtarĩ physical, ũmenye ũndũ ũcio ũgũtũra ũkũrũmĩrĩire. Am I communicating? Am I speaking to somebody? Ona ũgerie kũra ũthiĩ Uganda, ũndũ ũcio ũrĩkumaga thutha. Ona ũgerie kũra ũthiĩ Majuu nĩ America, ũndũ ũcio ũgũtũra ũkumĩte thutha. Hello? Na nĩ tũrona rĩu Ngai akĩrũmĩrĩra Cain, akamumĩrĩra na akamũconfront na akamũria, where is your brother? Where is your brother? Thikĩrĩria mũndũ ũyũ mũragani, na tauga nĩwe mũragani wa mbere. Arauga akauga, I don't know. Agacoka akoria kĩũria kĩngĩ, am I my brother's keeper? Nĩwega kuga endaga kũũrĩra kĩũria gĩkĩ tondũ andũ arĩa guilty matũraga moraga. Nĩ mũranjigua? Nginya rĩrĩa makahera mehia mao. Am I speaking to somebody? Ũgĩthikĩrĩria mũhari wa 10, Ngai akaria akauga, what have you done? Agakĩrwo, listen, your brother's blood cries out to me from the ground. Your brother's blood cries out to me from the ground. Ũgĩthoma verse 11, nĩ kũrĩ ũndũ ũrahanĩka. Akerwo, now you under a curse and driven from the crowd, which opened its mouth to receive your brother's blood from your hand. Andũ a Ngai twĩ hamwe. Hello? Kaũndũ karĩa koru waneka mũndũ ka kũmũraga ngoro, kũraga kĩoneki gĩake, kũraga ciana ciake na gũciendagĩria ndawa cia kũrebia na bangi, ũmenye tu maũndũ tũu tuothe no tũgakũrũmĩrĩra. Ĩtĩkĩrai kũrorana. Ta mũrore no mũrie nĩwendagĩria ciana ciene bangi gũkũ taũni ĩno. Rĩu nĩ ũndũ wa mathaa, andũ a Ngai, we need to ask ourselves, onokorwo ti physical murder, have you been committing murder to people? Okorwo no ikwaria gĩthũngũ, roro cia mũriganĩtie. Okorwo no ikwaria gĩthũngũ. Okorwo no ikwaria gĩthũngũ, ndũgatinde ũkĩmũrora. Ũngĩona ategũkora ũmenye ndoĩ kwaria gĩthũngũ. Rĩu kĩmũrie na gĩthũngũ, have you been murdering people? You see, arĩkia kũmũraga, agĩtiga mwĩrĩ wake ũkomete hau. Andũ a Ngai na andũ a Karatina, sometimes we have spread poisonous gossip in this town. We have spread poisonous gossip in the church. You have spread poisonous gossip in families, in the market, and you end up murdering people.
etekera korosio muriganeti, etekera kumurora please murore. Murore no murie ni ukoragwo na mucene town ino. And so you fight the foreign. Nyodo amisene onaki, somebody's marriage has been left dead, lying on the ground like Abel's body. Kihiko kia mundu gakorwo ni kia ninirwo, hari mundu akiuragire, etekerai korana. Rorana ino murie uragite ihiko cigana town ino. You fight somebody's reputation has been murdered and has been left lying down on the ground. Rito ria mundu rigathukio ni muragani. Oko cio muriganĩtie nake nĩ hutabo etekera kumuhutia oko nĩ hutabo oko ti hutabo ndukamuhutie ahota gutwara igoti-inĩ muhutie no muinainie no murie uthukitie rito ria mundu guku uriku na uriku. Somebody's vision has been murdered and left dead, lying on the ground like Abel's body. Ogithukia ukiuraga riu tiguthukia ukiuraga kioneki kia mundu ukihana muragani. Githomo giakwa ni kiroranagwo rorocio muriganitie. No murie ohata gukorwo ri muragani tondu ikarite na ni haha. You find somebody's business has been left dead, lying on the ground. Tondu kuri mundu waririe mucene. Gatuka hingurite ni koragirwo na gakihingwo ni undu wa mucene. Uri aneka muri ungiaga kuhera ni ugukurumirira mundu wa Ngai. Am I communicating? Somebody's dream was murdered and left dead, lying on the ground like Abel's body. Somebody's smile was murdered and left lying down. Na nikionaga andu matihotaga gucimaya ona mari kanitha-ini. Tondu sumairo yao ni oragirwo ni muragani. Etekera kumurora no murie ni usumairaga kana uhoro ucio ni wathirira. Hello. Somebody's children have been left dead on the ground by some people who have been trading with these children na kumenderia fagi na kumenderia dawa cia kurevia na karikari. They are left dead. Physically they are walking, but they are dead. Lolo cio muriganĩtie na ndukamwĩre ũndũ murore please. Naonekana nĩ hana kwendia dawa cia kurevia na cang'a. Andũ a Ngai, somebody's joy was murdered and left dead, lying down like Abel's body. Ugakoraga mundu ndari na gikeno tondu ni gwokire muragani na akiuraga gikeno giake. Mundu wa Ngai maundu maya ndiragweta na ukoni uhitukiire. But I want to tell you, there is God in heaven. Tupigie Yesu makofi tafadhali. Nwaigĩrĩirwo kĩgenyo nĩ mũragani na kĩhiko gĩaku gĩkĩgĩa thĩna. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũkaga kũrĩhĩria andũ ake. Bwana Yesu asifiwe. Koguo ndũgakue ngono na ndũgetĩkĩre gũikara ũkuĩte. Ambĩrĩria rĩu gũkĩra. Am I communicating? Na wĩre Mwathani rĩu ndigũikara hau manjikirie. Nĩ ngũkĩra thiĩ harĩ Jesu. Tupigie Yesu makofi tafadhali. Nikuri Ngai uria specializaga na resurrection. Let me say it in English. There is God who specializes in resurrection.
na kiu kioragirwo ni muragani ni gikuriuka. You better believe in this God. Ciana icio ciendeirio dawa ni cikuriuka thiini wa ritwa ria Jesu. Tupige Yesu makofi tafadhali. Musene ucio watamburukirio tauni ino riu nduona gwa kugerera amberia gwitikiria ni kuri Ngai uriukagia. Ritwa ria Ngai turiro gatho. Tuhurire mwathani ucio roho ko muri hamwe nani. Koguo ni ngwenda gukwira take heart. Okono ikoria githunguroro cio muriganite no mwire take heart. There is God in heaven. Now the problem is some people, it is like they have been trained to murder. And most of the time they murder with their mouth. Ukaigua ciugo iria ciumaga hau ti cia kurathima ni cia guthukia. Na muririkane hari muini wa inire ndamwirire ria ndatungata gutene ndainaga ria ndari mwithi na twaragia na githungu ngauga when I was young and handsome. Today I'm not young, I'm only handsome. Hello? Na muini no guinithio ni praise and worship ni nyoni makiina wega. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe. Maneno ya kinywa changu acha yatawaliwe na wewe Bwana. Ni wega kumenya ciugo cigakinya gwiko ituike actions cia bakuma meciria. Na koguo ni wega kwiraga Ngai meciria makwa reke uria ngwiciria matuike kirathimo kuri my brother, matuike kirathimo kuri my sister, tondu Cain meciria maria eciririe matuikire gikuo kuri muru wa nyina. Am I communicating? Ndukire ucio muriganitie no murie urajiciria atia riu tondu twi haha. Tondu andu amwe korwo no morio mangiuga maguthimagire ria. Ni muranjigua? Mangiuga makwendagirie riera. Niguo meciria mao makoragwo tondu tutihotaga guthoma. Andu Ngai mathaa matiranjitikiria njarie muno. Have you been murdering people? By the ones that come from your mouth, by your actions, you better come back to God. Tondu Ngai no agukufuata. Am I communicating? Our second reading, ni wega kuga ciugo ici turikie githomo. In this story, the older brother represents the Pharisees. Please note that. The older brother represents the Pharisees. Afarisai ni toi uhoro wao, and they were very angry and resentful that sinners were welcomed into the kingdom of God. Kwa uo moya ati the kingdom of God is theirs. Na riu mwanake uyu mukuru tondu ara represent andu acio aratua muru wa nyina ndavatie gucoka uthamaki-ini wa ithe. Itikirai korana. Roranai please. No mure ndugecirie iguru ni riaku uri wiki. Na koguo mwanake uyu athie ananga indo ciake. We can try to describe him more. Tondu athie not to get maundu maya, he trusted his own wisdom. Not to the number to get, he was intent to win success or to have success and to be free. Na not to the number to describe to get how he was moved by pride of emotion. He was moved by pride of emotion. Korea do ete no tikanire no. Itekera ikorana. Ino murie uri mwete. This man wanted fame. He wanted popularity. No ne kore kiundu giokire. Ngaragu egioka. Shame egioka.
indo ciake ciothe igithira na agithie gutuika mundu casual labor kuheaga ngurwe irio na haria horu muno kurianira na ngurwe na mutugo wa Ayahudi aria twitaga the Jewish community undu wa thoni muno ni gwitanio na ngurwe. What I may say ultimate mark of degradation. But I praise the name of the Lord because this man, he came back to his senses. He came back to his senses. Okosi umuriganĩtie nĩ hutable ĩtĩkĩra kũmũhutia. Oko ti hutable ndũgatinde ũkĩmũhutia ndagaũtwara igoti-inĩ. Rĩu kĩmwĩre come back to your senses. Hallelujah. Na koguo nĩ aroya magũrũ agathiĩ kũrĩ ithe. Na nĩ mwaririkana rwĩmbo tũinaga nĩngũkĩra thiĩ kũrĩ Jesu. Ngoro yakwa ndĩnogete ma. Rĩu ngũtigana na Saitani. Hau hangĩ nĩ mũkũndirikania ũrĩa hathiaga. Koguo nĩ ta kuga akahera mehia make. Ithe akamwona arĩ kũraihu agakena no nĩ agakuga ta ũũ. This young man, he murdered his life by his own actions. He murdered his life with his own actions. But he came back to his senses. Andũ a Ngai, there are some people who have murdered themselves with their own actions. No Ngai nĩ wa matha maingĩ. Andũ acio Ngai nĩ arenda macoke. Kamũtangiuga amen. No ngĩthikĩria kwatuĩka arĩ mũkuũ no rĩu nĩ mũriũku. Mũririkana ndakuĩte physically. Koguo nĩ kũrĩ andũ makuaga na tũramona gũkũ karati na magĩthiĩ na magũrũ no nĩ makuire. Mũtigĩtĩkĩre kũrorana. Mũtikĩrorane. No mũrie wahota gũkorwo ũkuĩte ona tondũ wĩ haha. Warora ciĩko ciake ũkamenya o nĩ akuire. Hello? Nginya mĩarĩrie yake nĩ ta mũndũ wakuire. Ona mĩrĩre yake nĩ ta mũndũ wakuire. Tondũ arĩaga akarĩa thani 6. Ona mũtanukĩro wa irio nĩ ta akuire. Tondũ atanukaga agatanuka ta gĩthĩi. Come back to your senses. Why don't you preach to your neighbor now, neighbor? Come back to your senses. Can we give Jesus a hand clap this afternoon? Andũ arĩa mũtongoragia kanitha na ndĩ ũmwe wanyu. Andũ arĩa mũtongoragia thirikari mwata gũkorwo mũikarĩte gũkũ. Mũndũ wothe ũtongoragia family yake. Ngai no atũrie ciũria ici. No age gũtũria njuge na gĩthũngũ. God may ask not only concerning those we may have hurt, but concerning those whom we have neglected. No age gũtũria arĩa twana tihia, no atũrie kĩũria kĩa andũ arĩa twatiganĩirie. Tondũ nĩ ũmuonaga nĩ mũrebi wonaga ngoma. Hello? Tondũ nĩ wonaga nĩ single mother wonaga Saitani. Inyuĩ mũrĩ na athuri mũkona ũyũ no aiye mũthuri wakwa. Angĩkorwo nĩ ũriganĩtie na mũtumia na nĩ arĩ mũthuri ĩtĩkĩra kũmũrora. No mũrie ma single mothers ũmonaga atĩa? Hello? Ngai no atũrie ũhoro wa ciana cia ngũriai. Tũrĩaga tũgaita irio iria ingĩ igathũkĩra fridge no akũrie kĩũria kĩu. Am I speaking to somebody? Hallelujah. The drug addicts, the alcoholics, Ngai nĩ aramenda ũthamaki-inĩ wake. Nĩ aramenda maingĩre kanitha ũyũ. Mũtingiuga ameni. Mũciari othe. The Lord may ask you, did you train your children the way they should go? And when they are old, they will not depart from it. Mwana high school omutigaga mucie wogoka kanitha. Ati tondũ nĩ akwĩra ndarenda gũka kanitha. No we no ũrĩhaga school fees, irio no ũrĩhaga,
no muguragira nguo agikono ikaranĩtie na mũciari ũrona ta ena ciana high school ĩtĩkĩra kũmũrora rĩu mũrore angĩkorwo nĩ ahana gũkorwo angĩkorwo ti mũkũrũ mũno ta niĩ ciakwa nĩ ciarĩkirie high school ta mũrie nĩ ũkire na ciana kanitha wĩmenye ndũkanorio kĩrĩa kĩu nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mathaa nĩ marega thiĩ na mbere no ndĩkĩria mũtungatĩri hĩndĩ ĩngĩ ndikaheane Holy Communion nĩgetha ahote kũhunjia wega. Mwathani arogocwo. Maũndũ macio tũmeciria na andũ acio maroneka marĩ ahia mũno. Mungu anawataka in his kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Na ithuĩ tũtakĩrĩ na addiction nake wĩmenyerere ũkahũthagĩra kĩrĩa kĩega kĩbatiĩ kũhũthĩrwo. Rĩu rora na iria mũico ndikũmwĩra mũrorane rĩngĩ na ngũmũhe ndagĩka ĩmwe ũmũrie kana nĩ anyuaga njohi kana nĩ agucagia kĩraikũ kana nĩ agucagia bangi ona ka mũico ũmũrie kana nĩ ahanyahanyaga. Tusimame tuombe. Tusimame tuombe. I believe in the power of prayer. Because for me, it is nothing else but prayer. Na neo iginyete haria ginyete. I want to say a very short one. Let us bow our heads. Tuinamia mothiũ maitũ. Toginya make a very lengthy one because of time. Think about that sermon. Have you been murdering people? Ask God to forgive you. You have murdered your co-wife. Aria twetaga airu. Mugaikania ciugo mukoragana. Ginya mundu akagaga toro. Hoya Ngai akurekere. No aikirie mwana waku kiugo ukimwira ahana ta nyina. Hoya Ngai akurekere. Ni moikanirie ciugo guku kanitha-ine district-ine. You better ask God to forgive you. Ndenda mundu wothe ina ihoya oe guoko gwake na njira ya wĩtĩkio kũrĩ ũndũ wakoretwo ũkĩhoya oe guoko gwaku na igũrũ Ngai nĩ ekũmũrathima Ngai nĩ ekũmuonekanĩra tini hingagia nĩ Jehova Ngai arathime moko macio gĩa na wĩtĩkio. I want to make a very short prayer. Let us pray. Ngai nĩ twahoya kiugo gĩaku kĩrogĩa handũ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai nĩ twahoya ũrotũrekera kũrĩa tũraganĩte. Ngai nĩ twahoya Mwathani kũrĩa twanoraga biacara ciene, twanoraga ihiko ciene, twanathũkia ciana ciene. Jehova ũrotũiguĩra tha. Mwathani kũrĩa andũ maya moko na igũrũ tondũ nĩ metĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. I take power and authority that you have given unto us in the blood of Jesus Christ. And I rise against the powers of darkness in the mighty name of Jesus. And Lord, how I pray that you stretch your mighty hand upon these people who are in their hands, oh God. No samani na mafatara mao. Aria moya ũndũ wa ciana ciao Ngai. Ndũkareke ciũrĩre kwa ngoma. Ndũkareke itahwo nĩ mĩago ya thĩ. Aria moya nĩ biacara ciao Mwathani cianoragwo. Uromaririkana. Aria family ciana horana ciana riganwo. May you restore that, oh God. We thank you, we adore you. For I pray this believing and trusting in Jesus' name. Amen. Sit down and God bless you.